Gikundi kia arimi a nguku gia Kagumo-ini kaunti-ini ya Kirinyaga matingihithire gikeno kiao thutha wa kwamukira njui cia mweri umwe muthemba wa kienyeji kuma kuri thirikari ya kaunti. Kuringana na gavana Waiguru, thirikari yake ikoretwo ihotorete kuhura njeki arimi kaunti-ini ino ya Kirinyaga rungu rwa mubango wa Wezesha Kirinyaga kuria umuthi maheanite njui 80,000 o undu umwe na irio cia mieri 6 kuria megucoka methere gikundi giki thoko ya matumbi. Kiarekia tugoka tukoya matumbi tukamenderia na kida haha Kiaga kwina storage na tukamahe mbeca ciao na riu makambiria kwirugamia tugathie riu kuteithia group ingi na matumbi macio ni ithu turamateithia gwetha thoko. Mwena-ini wa arimi aria mamukirite nguku ici maugite ati mathondekire gikundi giki na makiambiria urimi wa nguku na muoroto wa kuongerera mbeca gikundi-ini giki. Riu makiuga uteithio uyu wa njui ici ni ukumahura njeki na mahote kwandandura urimi uyu. Ongethereire nguku icio citu gutwaheo twina weruteri witu ithuĩ enyewe turi members nguku ni gututeithia muno toni ni tuheaga mbeca cia kuhota kwikuria ithuĩ enyewe. Ni turathiaga ibarua kundu ngurani no riu ni twagia wira wa kurutaga na baria atumia meguteithikira ni tondu atumia ni mabinyiririkaga muno ria matena mawira ma kuruta. Nguku ici twareherwa ni undu wa guteithika nacio kuciambiria kurekia matumbi ithuĩ ni tukugia na bainda munene na ni turikagia kindu mugu. No arimi a thamaki kaunti-ini ino ni magunikite na uteithio wa maratathi ma kwarira thamaki o undu umwe na neti kuma kuri thirikari nene. Kahanene muno tondu mundu tarahotaga guthondeka kipondi kinene riu ni akuhota guthondeka pondi nene na kireraina na thamaki citu tukihote kurithia thamaki wega. Turakena ni muradi uyu tondu ni ku empower farmers mahote gukuria thamaki nyingi muno na nigetha na family cire ikahota kuria thamaki uria kwagiriire. Akiheana uteithio uyu mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi ruhonge-ini rwa urimi wa thamaki Francis Owino augite ati kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti 14 guku bururi-ini kuria thirikari iratwarithia na mbere tabarĩra cia guthomithia muingi ciĩgiĩ urimi wa thamaki. As I said, is the pillar agenda 4 items of nutrition, food and nutrition security. And we know that fish is very nutritious, right? In fact, there are myths to the effect that those from the lake are bright because they eat fish. Those are myths. But for real, fish is very, very nutritious, and the children that grow on a nutritious diet are children that grow mentally strong and physically strong. Oho kaunti no ni amukirite nduthi 5 iria iguteithiriria maabitha urimi guceragira arimi kaingi undu uria arimi makenereire makiuga ati ni mekuongerera thamaki makiria amu thoko iri kuo na thirikari ni irutire kumanyitirira. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga Zago Wainaina wa Kiarie.